Ndũrĩte ndũĩrĩire kĩhoto gĩa twana twa tũirĩtu, ngatũra ndĩmũnyitĩrĩire kona ciothe, no rĩu nĩ niĩ mũreta mũcariti. Ĩyo ti mĩario yakwa, no nĩ mĩario ya mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩwe Gathoni wa Muchomba. O rĩrĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ andũ a kuma gũkũ Mount Kenya, kumana na ndeto iria ikoretwo igĩtamba gũkũ nenda-inĩ ta mwaki wa nyeki, atĩ Gathoni wa Muchomba atũmagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ ya President William Ruto eta spy mwena wa mũng'ethanĩro. Gathoni wa Muchomba akoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa manyitagĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua, no ndeto ici ciokire kũmenyekana mũthenya ũrĩa Gathoni wa Muchomba ekinyĩtie macakaya-inĩ ma ithe mũciari wa MP wa Kikuyu nĩwe Kimani Ichung'wa, na nĩho Kimani akĩaria augire atĩ andũ meciragia ye na Gathoni wa Muchomba nĩ thũ, kuona matigũithanagia gĩsiasa, no ĩndĩ ũndũ ũrĩa Aakenya matoĩ nĩ atĩ Gathoni wa Muchomba nĩwe spy wa thirikari. Ũndũ ũcio nĩ ũrarakĩte Aakenya na njĩra nene, kũrĩa mathiĩte na mbere kũrumia Gathoni wa Muchomba ũru, gũkinyĩria atĩ nĩ maramwĩta mũcariti, ũndũ ũrĩa andũ a kĩrĩma mathũire kaimana. Mũthenya wa iyo thutha wa Wawerũ wa Nyambura, mũtabania wa mohoro ceceni-inĩ ya Inooro, gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio, nĩ atũmĩirwo marũa nĩ wakiri wa Gathoni wa Muchomba akĩendwo ahũndũre mĩario yake na agĩkorwo akĩhoya msamaha publicly. Wawerũ wa Nyambura nĩ aragĩkorirwo agĩka ũguo, na ũndũ o ta ũcio ũragĩkorwo ũgĩkinyio kũrĩa mwena wa Canjamũka, kũrĩa Gathoni wa Muchomba aratũmĩrire wakiri ake matũmĩre Mũthoni wa Kĩrumba o ũndũ ũmwe na T-Master marũa, makĩendwo onao mahũndũre maũndũ marĩa maugire ũhoro wa Gathoni wa Muchomba. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Mũthoni wa Kĩrumba araugire ndangĩ apologize ona rĩ, kuona ona Gathoni wa Muchomba nĩ atũmaga cai ũgakorwo ũkĩnyuo redio-inĩ ya Kameme mathaa ma Canjamũka. Moses Kuria onake nĩ arakorirwo agĩkĩra ũhoro ũcio ũritũ, na aragĩkorwo akiuga atĩ Aakenya nĩ kũmenya mataramenyaga, no gwa kahinda karaya Gathoni wa Muchomba agĩkoretwo e spy wa thirikari. Na thutha wa Gathoni wa Muchomba kuona mwaki ndũrahorahora, no mbara arathiĩ na mbere gũtũngio, nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na agagĩkorwo akĩandĩka paragraph ndaihu mũno kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa aragĩkorwo akĩarĩria Aakenya. Agagĩkorwo akĩmera atĩ atũrĩte amanyitĩrĩire, agagĩkorwo agĩ support mũndũ ũrĩa marenda, no ĩndĩ gwa kahinda gaka nĩ mamũgarũrũkĩte na makamwĩta mũcariti. Augĩte ũũ: Dear Kenyans, sadly I'm a victim of compassion. Extending my condolences to the Ichung'was after Mzee's death has costed my peace and dignity. Without apologies, I stood with my longtime friend and supporter, Joshua County, who happens to be Honorable Ichung'wa's elder sister, and gave her my sympathies. Honorable Kimani ended a speech in my presence and never mentioned or spoke what the section of media is reporting, and even if he said anything, how credible is he? I challenged them to produce a clip as evidence, and none has done so, though some have rendered apologies. From this experience, I have been branded a traitor, a betrayer out of my sincere act of mercy for something I didn't say or do. May God defend me. However, I have not learned a great lesson. I have risked my life defending the same people accusing and verifying me. I have lost privileges in my quest for justice and fairness. I have consistently rejected oppressive bills in parliament
Amid immense resistance, I have supported hundreds of victims of police brutality, arbitrary arrest and political persecutions. Agathi na mbere na gukiuga, I have fought for women's rights to the extent of being barred from parliament and losing a salary. I have fought for farmers' rights and dignity of the vulnerable populations, the ones I defended from detection and unlawful arrests are now marauding me for allegations that are not proven for the hearsay. I have not betrayed my people and I will not. My resolve is clear. I will not be intimidated to support or join anyone I don't believe in. I will not join in tribal methodical that solves no problems for Kenyans just for political correctness. I take this as a signal of political bullying and a way of silencing me, but I refuse to surrender my dreams to negative notes. I will erode the pain and march on boldly and firmly. I will never praise a failed system and never will I cheer selfish political patrons who behave like small gods. Their money and influence is all vanity. I will continue to write history in this country. I am the woman for the job. Good day Kenyans. Iyo niyo ndumiriri ya Gathoni wa Muchomba akiuga ati undu ucio uragikorwo ukinyaga guku nenda-ini cia ukinyaniria ati Kimani wa Ichung'wa ni agikorirwo akiuga ati niwe spy wa thirikari ni undu wa maheni na agagikorwo akiuga arenda video kana miario ya Kimani wa Ichung'wa akiaria miario iyo na agagikorwo akiuga ndarainainio ni mundu na ugithio na mbere kuruta wira wake ena ucamba muingi na ni agikoretwo akiuga ati ni agikoretwo agitetera ihoto cia Aakenya no ndaratanyite ati Aakenya aya nio megukorwo makimugaruruka na kumwita msaliti. Karen Njeri wa Nyamu nake ona Maria Gathoni wa Muchomba arakigerera guku nenda-ini cia ukinyaniria ni arikia kwiyumĩria na kumwira, this is the problem when leaders become people pleasers. You are never free, always at their mercy. You bend backwards to please them, and when you choose chips for lunch, you end up explaining endlessly why the chips didn't come with sausages. Agatheka na kuga I admire wa Muchomba's work. She remains one of the good ones, even though I don't agree with her politics. My dear Honorable Gathoni wa Muchomba, leadership is not about following the crowd, but about living your truth, standing your ground, and giving directions with courage. Break free, mama. Na agagikorwo akimutumira ka-emoji kau. Uguo niguo Gathoni wa Muchomba agikorwo agitarwo ni Karen Njeri Nyamu. Mwiroreri wakwa reke ngikorwo ngitigira hau no ndugakiriganwo kunjira mawoni maku ni mariku thiini wa uhoro uyu thiini wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega nginya hindi ĩyo ĩngĩ twendithanio ni Mwene Nyaga. Bye bye.